Itũra-inĩ rĩa Kĩbathi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok nĩ ũtetete nĩ gũkorwo matarĩ na thitima na maĩ, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtũmĩte gĩcigo gĩkĩ kĩage gũkũra. Aikari aya maugĩte thĩna ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie gĩcigo gĩkĩ gũtigwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere na wonjoria, makiuga igũrũ rĩa ũguo wagi wa thitima nĩ ũcũngĩrĩirie ũgitĩri kũhotoma mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ tũgeretie kũng'ang'ana na thitima, tugathiĩ oro Karau, magatwĩra twarie na MP witũ Bwana Muchira agerie kana nĩ egũtwĩkĩrĩra thitima. Mwaka mũthiru nĩ tuoete marĩtwa ma aikari a itũra rĩrĩ, tũgatwara maratathi mau oro Karau, na tũtirĩ tuona andũ a Kenya Power magĩũka kũgeria ũndũ ona kana ũrĩkũ. Harĩ arĩa makĩte nyũmba cia gũkomborithia itũraga irĩ kĩbege kana kanitha itarĩ na itĩ, amu gũtirĩ mũndũ wendaga gũkombora nyũmba ici itarĩ thitima, rĩu makiuga ici no ta mbeca ciao maitĩrĩire irima. Twĩna nyũmba cia gũkomborithia twakĩte gũkũ, na teno ĩ haha thutha wakwa mũngĩmĩona, yani ĩikarĩte ũguo yagĩte akombori nĩ tondũ gũtirĩ tawa, na kinya nĩ gũkoretwo na thĩna wa ũhoro wa security, mahinda marĩa magwakinya nĩ ũtukũ nĩ ũngĩona rĩu andũ nĩ magĩaga na advantage nĩ ũndũ wa nduma na kwaga matawa. Mathomo kũrĩ ciana mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa mauma thukuru ũkoragwo arĩ ũndũ mũritũ, amu mambaga gũthiĩ gwetha maĩ mauma thukuru, ũndũ ũrĩa ũtũmaga manoge mũno, na oho wagi wa thitima ũgatũma matikahote gũthoma hwaĩ-inĩ. Tingĩhota gwĩka studies na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ wa kwaga tawa, na rĩu ningĩ ona ũhoro wa gũcanji thimũ ona angĩkorwo nĩ marathoma na thimũ, ũhoro ũcio ũgakorwo wĩna thĩna. Ona thengia wa gũkorwo magĩtwara mateta mao kũrĩ kambuni ya Kenya Power na thirikari ya kaunti igũrũ rĩgiĩ maĩ, gũtirĩ ũteithio monaga. Na nĩ tũgeretie maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tũkageria nginya kũrĩha maĩ rĩrĩa mararĩhwo, tũtionaga maĩ, twĩragwo tũmagĩre kũrĩa guothe matigirwo, kaibaibu arĩa ithuĩ twakĩrehaga kana thirikari ĩno tũrutagĩra wĩra ũrĩkũ. Rĩu mwĩhoko wa aikari aya nĩ gũkorwo kĩrĩro kĩao nĩ kĩaiguo na makorwo magĩkĩrĩrwo thitima na maĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Muthoni wa Kĩere.